Thegio muno makiria ni gwetikira gukorwo na nie mtambo-ini ya Inooro TV twina muthoni wa mukiri no kwa ihinda riri twikireka-ini ringi ria direct na ndina njamba cikinyitie thiini wa studio na ntuko tugiteretaga no twere guteretaga hamwe nawe kuhitukira namba itu ya SMS 22488 aona kana kuhura thimu 0706535353 kana 0706 525252 twabe tumanyitio geni tumenye nio thegio muno na gucera asante sana tukomba kumumenya marito ha twambiririe mwena uria ni nitago James Karaja wa Nyoro na gwiciria ndikire mugeni muci uyu nitukagite thikũ nyingi muno mbere ya nomination na ngatuthire twacoka thutha wa nomination ko twina gikeno muno kuri eroreri aitu ni undu wa gucoka na gucokia ngatho na kumera riu ningi makinya maria tukinyite no ria tugeka mweri kenda twaingira tondu hatikire uhoro wakwa wa gwiciria na ijitawo Waititu baba yao de mujuwa kafete na wambere gwamba gucokeria andu a Inooro ngatho muno ni ndwa gutwitaga guku na njokerie andu a Kiambu yothe ngatho muno wambere ni ndu uria maratuhete kura hindi ya nomination magituhe kura nyingi muno na tukwenda kumera mwihoko ucio marari naguo na ithue maikare oro uguo hindi yakinya kwambiriria wira tukwambiriria na tumarutire wira mature nao makenete uria turakenire ona ithuĩ matuhe kura icio nyingĩ uguo wambere twamunyita ũgeni muno makiria tondu otoguo mauga tutiregaine kuma hindi iyo na ni wega gukorwo kwi maundu maingi mathiite na mbere kana makinyukitio kuma ro hindi iyo kuma hihi mwaiyukia utongoria wa kiama kia Jubilee hihi ni maundu mariku mukoretwo mugika baba yao wambere ni tukoretwo tugithie matura tofauti ni tukoretwo tugicamania na andu tofauti tariu ni tukoretwo tugicamania na andu a biashara tukoretwo tugicamania na andu a thoko tukoretwo tugicamania na andu a kawa twamuthi twatinda na andu a na arimu atongoria arimu othe anati a Kupet a Kepsha a ICD a vocational training twatinda na atongoria ao aingĩ muno arimu makiria ma 300 tugicira twitikanirwo uria turathii tukareview maundu maria maturana namo mathina mao na ki na tukorwo maundu maria maingi mangenda mekwo nigetha tumaingirie manifesto-ini itu nigetha tukira unju manifesto itu igakorwo ina maundu maria maumite kanua ka andu aria turenda kurutira wira na koguo tukoretwo tugika maundu macio ma guthii kuonana na andu aria tukarutira wira na no turathii na mbere kuna na ikundi tofauti tondu uria tugire ni ati thirikari itu igakorwo iri andu othe na nitugakorwo kinya na advisors na koguo turenda gwitikanirwo na andu aria othe turaruta wira nao hamwe uria tukuruta wira na uria tukambiriria nitukoretwo kinya tugitukana na aruti a wira akaunti magatwiraga uria makirutaga wira kuria monaga mahitia na twambite gutungana na aria mahotirwo ni twatukanire na othe a Kiambu na ingiathe tukiguithaniria ni tukurutithania wira na tukoragwo twi timu imwe nao uguo na njira nguhi ni mukoretwo mugitwarana ona aria mahotanire othe riu kwanja tukoragwo twi timu imwe na MPs aria ma nominatirwo na MCAs iruothe twi timu imwe tunaruta wira tuli hamwe hihi kurigana na webo na Nyoro kurigana kuma hindi iyo ya ithurano na ginya cia wamurani nginyaine na ihinda riri ni maundu mariku urona macenjetie makiria hari Wanjiku thiini wa maundu ta mwiciririe kana ona wetereri-ini wao undu wa mbere ingire kuga no nyere kuongerera uguo mucimoiga niwe githurano ni kirehaga ugayukanu munene muno na ithuĩ uria tuigire handu ha kwamba gu celebrate thikũ ithatu thutha wa githurano twetire andu aria othe macindirwo na tukirera rangi hamwe na tukikana kanyamũ karia twari nako
na tukimera matige guthumbuka moke turutithanie wira hamwe nitwacokire ningi riu tugigita aria marahotire no ndu mwe ngera gukwira Ken ni gutwika ati undu mwe ni wa makirie ni gikeno kiria kiari Kiambu tondu Kiambu ni kura na maundu maingi muno mararugamite na no nginya mbengwire ona tare uira thini wa Facebook he mundu ratumire rio kana ronire he mundu ratumire mbica akionania nyumba giakwo itarakagwo andu maiguire me independent ta 1964 mweri 13 Kiambu gwikuru kwina uhuru ati undu andu mataiguite na tukirigwo muno tondu ono gutwika nituonaga andu nitamaraigwa mario he tutishiragia ndio he oguo gikindu kiu nikionekire ukaiguaga andu ni marathie thoko andu mundu ni arathie thoko ategwiciria kwi ngari ya white guka na drove guka kumutindika nituonire gikindu kingi muno tugicoka nituonete expectations tukaria na andu ona unfortunately rimwe twaria na andu a Kiambu ukaiguaga tamaroiga tatwathurirwo makoiga barabara ino ona president yogiririkana toro ni okire muthenya uyu ngirika no uririkane twathurwo ro uguo president ni okire mena deputy bagiuka Kiambu na he barabara imwe president athiaga akiugaga muthondeke barabara ino yani kiundu kiria gikuo riu ni tatwathurirwo na tutithuritwo turugukire mweri nyanya no yo ni gukuonithia excitement ire andu mari nayo na mathina maria mari namo makiona ta mathira hau ni wauga wega ati andu aingi kana ona muingi andu aingi marona ni mwathurirwo na ni muingirire na hihi undu ucio ndurona ta ungimurehera thina tondu taru baba yao ni mwiriga kuhingura barabara ihari ya Thika Blue Post na kuringana na andu aingi kana ona mwene mugunda tondu tukoretwo tukiromerera rugano rou makuga mwahuthirire githuri gukorwo mugitura barabara iyo hihi kuringana nawe barabara iyo mwamiturire hau kuhuthira githuri kana nete mwekire na mbere no ngwire thini wa Thika town uturite na thina munene muno wa jamu ngari turaga bara andu kuingira Thika na kuma hota kuria mathaa matatu barabara-ini yo hau town na ni kilomita takirite 1.5 no ahota kuria mathaa matatu ni thina munene muno na nikio kindu kimwe kiria twereire andu tukihoya kura hindi ya nomination ndivyo twaheo twarikia githurano ni twathire tukirora mafu iria cia tene cia itura riu cia hau rũĩ-inĩ tondu umenye barabara ino ya guthie Murang'a niri na road reserve yayo he barabara iria ningi ngereire ndaraca iria nguru ya kuingira Thika ina road reserve yayo he na rũĩ na riparia ni yario umenye kuma rũĩ hagire ukona mita 30 riu koguo ungirora mafu cia tene ri hau honekanaga he mugunda wa thirikari haya iyo ne twathire na tugite mabara tunyitanire na United for Kiambu turi ithuothe iyo ne twakomborire matinga tunyitanire na mheshimiwa wa Thika ali Sing'ang'a nito tugura handiko tukiruta wira munene muno twatumiria ngui milioni 1 nona ithu tweka uguo kumanagia na muthenya ucio jamu ni yathirie tauni ya Thika na andu magikena muno no riu ri immediately gukiumira andu marauga hena mugunda wao ithuĩ tugithie kwa National Land Commission tukora chairman tukimuonia mafu cia tene akiandikira andu acio marua na konde kumenya ni kunjuria kiuria kiu niguo kire na kopia marua macio National Land Commission ni mandikire marua ikamera marehe maratathi mao maria marauga hau he mugunda wao nigetha National Land Commission irehe surveyor imaki haria biko nisikinyete na establish ogo he na kanyama kao kahutitio ri National Land Commission ri no kugazeti ima compensate hugo ugitara andu ria marateithika ri na hau he ringi kaundu kanyama kao kanini muno ri kare kagiko kahutitio ri ni mego compensate ure ningira gukwira ni atiriri uhoro ucio no ingiririo siasa tondu koni uririkane hari TV imwe yonanirie kabo gwagituhura ati ni turathire gutumira githuri na niwe warehire dimension iyo ya andu kuona ta twehirie
no riu ri ngwenda gukwira uhoro utakuingirio siasa wiro ria twarutire hau ona hatari undu ungi mwega ithuĩ tũrĩ tweka Thika ta United for Kiambu na muheshimiwa wa Alice wa Thika twagĩrĩire nĩ gũkenerwo nĩ andũ na andũ aingĩ reke ngwĩre nĩrahingithirie barabara reke nĩ ngwĩre andũ aingĩ Thika makenete mũno kinya andũ a Mũrang'a biacara rĩu nĩ icokete taũni ya Thika matatũ iria irathiaga cukudi 3 rĩu irathiĩ 5 na andũ nĩ akenu mũno nĩ kũrĩ watho warutirwo nĩ igoti hihi wa kũhingithia igoti rĩu na hihi we na mũtongoria wa Thika ari amukĩũrio nĩ igoti mũrĩhe nĩ mũgũnda ũcio gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩa tu wekĩtwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ andũ a National Land Commission na andũ a National Land Commission nĩ authority ĩrĩa imenyaga mũgũnda wa thirikari kana ũrĩa ũtarĩ wa thirikari nĩ mametĩtie na makamandĩkĩra marũa mathiĩ matware documents ciao cia gũkirimu atĩ monanie kinya haha rĩ niho mũgũnda witũ rĩ tondũ rĩu no ngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ ũthiĩ na title nĩ ũigĩre hau jaji ndangĩmenya kana nĩ barakati bara nikanora nyita mũndũ ũrĩa ũngĩmenya kana nĩ bara kana nĩ bara kana ti bara kana nĩ bara nĩ National Land Commission na merĩtwo matware maratathi koguo rĩ niĩ ndirĩ na thĩna nao by the way ndĩ mwena wao ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona harĩa kĩũria gĩaku gĩgũkĩte atĩ tũrona ta twathurirwo tũkambĩrĩria gwĩka maũndũ mamwe nĩ ngwenda ngwĩre atĩ maũndũ mamwe makoretwo me Kiambu na ndakwĩra atĩ andũ marakaga nyũmba ya mabati thĩ na igũrũ nigetha matigake ihiga nĩ ũndũ wa Land Rover ya white nĩ yonekana ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthurwo tu nyũmba irakwo tondũ Land Rover cia white rĩu ciatigire kuoneka rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngiuma haha Ken ukore mutumia agwĩte harĩa na ndoo ya iria ndũngĩamba kwambĩrĩria atĩ kũhũrĩra atĩ ambulance ithake nĩ wambe ũmuoe woe ndoo ũrore harĩa ũmũhure rũkũngũ ucoke rĩu wambĩrĩria kũhũrĩra ambulance ũguo nĩguo twekire na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wa gwĩtĩkaga mbu harĩa yaugĩrwo na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno no kĩũria hihi kĩmwe gĩakwa nĩ hihi nĩ ũkuona mũingĩ ta waugire nĩ twamathurire na reke rĩu marute wĩra na hihi no ũkorwo nĩ mararora maũndũ maingĩ makona matirekwo mageciria nĩ inyuĩ mũreka kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ ũkuona ta mũingĩ ũreciria nĩ warutire wĩra wao hihi makaga gũkeyumĩria mweri wa kanana mũcagũra atongoria na to Kiambu gika kũndũ kũingĩ andũ marauga na nĩ twamũingĩrire nĩ ũkuona hihi ta mũingĩ ũgeciria ũũ na andũ aingĩ mage gũkorwo makiumĩra harĩ niĩ rĩ baba ũrĩa ũcokia rĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩ andũ nĩ moĩ wega atĩ nĩ mathurire gavana na magĩthura women rep na MCA na MP no Kiambu nĩ ũĩ ndĩrĩ yathura Uhuru gũkũ kũngĩ ndiũĩ no Kiambu nĩ ũĩ atĩ ndĩrĩ yathura Uhuru na ithuĩ rĩu wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa gũcoka ti ũndũ atĩ nĩ magathura mũndũ ũngĩ no nĩ mathiĩ makoimĩra mathure Uhuru na 1.17 million votes na nĩ 13% ya votes iria registered koguo rĩ ithuĩ nĩ tũĩ na rĩu wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno going forward nĩ wa gũtũma andũ kũmaririkania ũrĩa makoimĩra moke na nĩ ngwenda gũclarify ũndũ ũmwe Kenya tondũ rĩmwe nĩ gũkosetwo confusion thĩinĩ wa Kiambu rĩmwe andũ magathondeka atĩ kwĩna mũndũ wĩna kura na ahota gũkoiga we ndũgathure president kana ũgathura president ithuĩ nĩ tũyũ ithuĩ at least Kiambu na nĩ njũĩ Central Kenya mũikia wa kura okĩraga akoiga ndathiĩ gũthura Uhuru akinya kuo akoiga ndathura Uhuru rĩu kuma hau rĩ ndĩrathura gavana ndĩrathura MP ndĩrathura MCA gũtirĩ mũikia wa Kiambu wa kura Kiambu na Mount Kenya Central ogaga atĩ ndathiĩ gũthura gavana na ndarĩkia gũthura gavana nĩ ngathura Uhuru ndĩrenda kuga ũguo nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ andũ matige kuga ta wĩna andũ aku wĩkĩrĩte handũ kamũhuko ati ukamera ati kana nĩ maikĩria Uhuru kana matigaikĩria andũ othe nĩ maikĩria Uhuru thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ na beria turenda ku make sure nĩ koimĩra hiyo kiugo guo rĩ ketorore andũ arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe tutikarore Kiambu kwa hivyo ngajamba guongerera kĩndũ kĩmwe ũngĩtara andũ arĩa maumĩrire rĩ ta rĩu Kiambu
mwena wa kura tariu iria ciahuragwo mwena wa gavana mwena wa women rep ungirora ciothe ni taciganaine kura iria ciaumirire ri ni 450 na registered voters thiini wa Kiambu ri ni 1.17 riu koguo ri ni ta 40% yaumirire no ngirora kundu guothe ri yaumiraga between 30 to 40%. Ai percentage ino gwenda ukurehe atiriri percentage ino etaumirire ri neno etaumiraga hindi ya nomination ri percentage yo kuragwo ya president matikora tariu ngirtarareke ngwire ri andu aria maumirire guthurana mwena wa gavana Kiambu ri ni aria ni majuwe makihe kura tuna United for Kiambu 386 69 nile era moyo kofo no ri ukakwira atiriri abathikiririe ndirendo nyite point wega aya mataumirire ri riu acio ne uhuru haya acio magoka ko acio reke dige bothikiririe wega acio magoka kuhura riri baba kunina mathana na bothikiririe ndirenda dawe nyite wega atiriri aria mataumirire ni aria mataumirire ri acio magoka guthura uhuru na jeshi yake haya acio ni wa 6 piece riu unyite wega riu kuguo ngenda no te kwenda kuguo ogo ni kwenda na nienda kengure ne thurangitwo nie ni njui nomination ire yugite na ndungihota kuga ati nomination ni njire media ndira turuga tume hari uteti wa Kiambu oro hanini turuge horo wa uria rahutia o mundu wothe icigo nyingi andu ingi ni merugamitie ta ateti kiumbe na ateti a kiumbe ri ni mari makire ona andu aria mamacaguraga na andu ni turamabatara nigetha makorwo makihurira mutongoria wa bururi kura makimikiria kura uguo gutiri undu ngioka turwe na andu aya tondu ni andu aitu turwe aria me Jubilee kana mundu wikia makigikana ona na Kenya tugwika atia ihinda-ini riri mwita atongoria nigetha tukorwo twina uiguithanio ithuothe na tukorwo tukihota gucagura mutongoria tondu twanjia kurwa tha ici ni ukurehe abothikirie kwenda gukuria kindu kimwe tariu ni ndirari na kuria Rift Valley wacinyigishu kuria ku andu mararehaga thina urirathi no wite miario kiario mwena Mandago Abuseki agikume muno na Kaligiri muno ithie ni ndiri umwe wale twathiete tuna mwecimu Alice uthi kugeria kumacokaniriria kumwoke handu amwe na turaruta wira mwega muno no undu uria wari common ni ati group ciothe president wao ni uhuru ni umwe mena deputy riu unyite atiriri andu othe kwa mbere ri uhoro wa president makorogo metĩkanĩirwo aria matetekaniririe ri ni ayangi riu tatongoria ri tugwikate nigetha leo nyite atiriri ivyo niguo na andu mangigayukana gukuthi andu matiramaka kana wewe independent uria maramaka moe ni ati magathi guthura president haria ucio niguo ndu uria manyitete muno no mundu gwiciragia gukuthi ati we ni ukurehe thina atuote kura ni tweherire ha mundu gwiciria turoria atiriri tatongoria tugwikate nigetha tunyitithanie andu aitu gutikagie bara igutuma andu magayukane adani riu tiageria gukwira atiriri ivyo no tukayukane na kabogo MP nezeni tama wa matangi magukane na Karungo no kura cia president icio itiragayukana tondu uria gwikite ni atiriri royalty ya mbere ya mwananchi tari mugikuyuri ni president ivyo tukaga agithura president agathura andu ayangi na ni ngwenda gukwira atiriri ukoro very very clear meciria-ini maku ati no ririkane kuria andu maugaga ni ona ndiye ndathurire MCA uriku ona MP ndiye ndathurire u no ni athurire ki ndathiite guthura uhuru riu koguo ri ngwenda gukwira tariu andu a Kiambu tha ici ungikorwo wendwa ungigweta tu nduri wa uhuru ona mundu urari murata waku ni mwamenana haya riu ona mutumia waku tukamenya nigetha tuele uria amutumia waku ri thaisi akibaja wendwa wa uhuru ri umenya ni bwatika kwana riria how ndungigwa kuguo tondu riri hari andu ona no muikaranie na mundu ona guku nginya turutaga wira ni gukora andu ni magayukanite na mundu ena rutha rwake rwa gucagura mundu no riu ndiroria atiri ngwataniro ya NASA ni rauga ati thirikari ya Jubilee ni haririe kuigia githurano giki na ni mararegana muno na IEBC woni waku ni IBC ni agiru no gukorwo kenino kwa ihinda riri kana atongoria aria meho meherie rekagwire gwiciria Kenyans ni makoretwo magiterorate opposition mbere ya UDM na NASA muno na gwiciria Kenyans ni meginya handu manoge turwariri UDM hindi iyo yari NASA yokire kiuga ati commission ya Isaac Hassan angane yari aguku ni eka atia na niwe kweheria independent commission ya gwithina
na hindi one turamenya thiko iria itigarite cia githurano na gugikuria gwekirwo nigetha andu acio meherio ni undu wa gupusha makiherio gugituo andu a kurehe new commissioners makirehe new commissioners na makiruta commissioner ao na commissioner mwena uyu no na mataikarite ri tukiambiriria kureherwo maundu mangĩ ngirora sequence ya maundu maria mathiete ri nginya rĩrĩa turokire uhoro wa tugatarĩra na tuannounce constituency ri twarĩkia ũguo ona tutarĩkĩtie turoka ningĩ uhoro wa tenda ya baroti thikũ 53 itigarĩte na no muhako print ona we uge print document yaku no muhake dry ri ũguo nĩ kuonania hena mũndũ wĩna plani ya either gĩthurano gĩkĩ gĩtikanekwo kana gĩgekwo tukorwo tukidistabete tukoiga gĩtina kũgĩkĩega tondũ angĩkorwo nĩma nĩ twaikarire thĩ na tuke independent commission ĩyo ri twagĩrĩirwo ithuĩ twĩ Kenya nĩ tuge atĩrĩrĩ inyuĩ IBC ri nĩ thĩna ũrĩkũ mwĩna guo tũmũteithie nĩgetha tũhote kũrĩkia ti hĩndĩ ciothe kũhũraga mũrango koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena sequence ya events ĩthondeketwo nĩ NASA nigetha eventually tungigakinya mweri wenana either githurano gĩkoti gĩkĩke ka gĩtinekĩka wega nigetha magacokia tondu otirĩndĩ ku accept defeat thegio na ndrona andũ aingĩ nĩmatũmĩte SMS nyingĩ na ndiũĩ kana tũkũhota gũcithoma twarĩkĩrĩria tondu mũno nĩ cierekeire harĩ inyuĩ tũkĩrĩkĩrĩria ingĩra comment nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora NASA na ũguo rĩu mheshimiwa Nyoro auga uria maumire ODM makiregana na IBC ya Isaac Hassan no cokoririkane IBC wira wao nĩ thikari nĩ mũndũ ũrĩa ũikara kĩharo na Filipi no tiwe wikagia kura no rĩu andũ aya NASA ũrĩa marehaga rĩ nĩ ta IBC makorwo na kura ciao atĩ makorwo me mwena waku rĩ nĩ ta megũgũteithia kũhotana no ithuĩ mwena wa Jubilee ithuĩ tũconcentrateaga na ũrĩa wĩna kura mwananchi na nikĩoro na atĩ taruta ici marari uhoro wa contract ri ithuĩ turauga atĩrĩrĩ ona kora ira nĩ kambuni yake ra print maratathi ri ithuĩ tũradirana na rĩrĩ no ũrĩa ũkahũthĩra iratathi ũrĩa ũkamakaga iratathi na niwe mwananchi niwe wajiku rĩu koguo ithuĩ rĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũchochezi wĩho andũ ana marenda kũ prepare andũ ũrĩa makarega gĩthurano mauge nĩ kĩirwo magĩciria no kũgĩa na nusu mukate kana no gĩtĩrio kana gĩtuĩke nĩ gĩathongithio tondu nĩ ũkũririkana no mathiĩte igoti-inĩ ũkanjithia tendere yarĩ ho mbere koguo ithuĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikariganĩrwo wĩra witũ nĩ wa gwetha kura Kiambu twethe milioni 1 na ngiri 170 nigetha tumenye atĩ nĩ tukahota andũ a rũcinĩ tene no tũngĩthikĩrĩria propaganda ciao tũtingĩfaulu ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkuongerera nĩ atĩ Saturday nĩ twĩ Raila nĩ tũraigua nĩ arenda na sane magoka Kiambu andũ aitũ mamenye ithuĩ tũtirĩ na thĩna nao mũmoke meke kambeni yao ũrĩa marenda ithuĩ no kũmerorera ũrĩa ithuĩ tũrenda tu kũmaririkania nĩ atĩ mamenyage Kiambu matigoke kũrumana matigoke uchochezi matigoke drama iria ciao tondu nĩ tũĩ no moke kinya na andũ ao maikanĩrie mahiga mauge nĩ ithuĩ twamaikĩria mahiga gũtirĩ ũndũ matangĩka no tũmaririkanie atĩrĩrĩ mamenyage Kiambu nĩ Jubilee na ithuĩ no tũtirĩ na thĩna nao na andũ aitũ mũndũ ona andũ acio makĩgera hakuhĩ nake ona takana mũtuĩre matakana kũmũrora ũguo na nĩ wega kĩu nĩ kiugo kĩega mũno andũ matikarwe nĩ ũndũ wa gĩtũmi no Sunday twĩna mũgeni mũnene witũ president nĩ agoka Kiambu na twĩna msafara wa kuma Kiambu town kũrĩa agathiĩ kanitha tucoke tugere Kirigiti ageithia andũ hau tuthiĩ Ruiru ageithia andũ tuthiĩ Juja ageithia andũ tuthiĩ Thika stadium nĩguo tugakorwo na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa akaheana title deeds ahe andũ na kũrĩa Gorifa na Kirima Mbogo title koguo andũ aitũ mayumĩrie na hinya mũno nĩ marona ũrĩa munene witũ arakaribishwo kinya na takũrĩa Bungoma Kakamega na kũrĩa ũmũthĩ andũ aitũ nĩ metikire makaumĩra nigetha tugakorwo kiharo kionanĩtie atĩ kweri gũkũ nĩkuo base na nĩkuo Jubilee emerete ndĩrona mwerekeri wakwa tũrĩkie na he kĩũria ndakũrĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ njũĩ ndagĩcokera ũkũria rĩngĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩu gĩkĩa mũico gĩthurano gĩtirĩ kĩrarĩka gĩthurano kĩa mweri 8 wa kanana mũgĩkahotwo
nyambere au to kurikereria kiria kio tugacokia hindi we ngende ro mwerekero wako gwera gucokeria we wa mwe muradi na tucokeria riu akiraga gucokeria niki